Ucio ti undu niguo anja Sari aroiga ate samboro witu mere ende maire wacha thina iguru ni ohere emma MC nyere ende maire wacha thina iguru ni ohere emma commissioner Nyandarua ende maire wacha thina iguru ni ohere HPR mere ende maire wacha thina iguru ni ohere na ndakimohera ndi guku thi ona iguru ni ohere Wanja Sari na rwimbo rwitagwo wakinya mere rwimbo ruria rwatukinyiria thaa imwe ihitukitie ndagika 18 nie njitagwo Njogu wa Njoroge na Nyawira na ningetwo Henry Kissinger na ningetwo Mukuhi wa Maina Arenga muno makiria mundu gwitwo Njogu na Mukuhi wa Maina uro karanja renda kuhingisa tukeria uhoro wigimaini na kurika thiini wa Ndamakabiru-ini muthenya wa ira watire kwina githagathago kinene muno kuria mucii wa Juja na o ni kumana na kana ka ukurwa miaka na karia karakurirwo gakirio ni hiti mwena ucio na ino gukorwo tio case ya mbere ni gukoretwo na cases ingi kiheri na ciiranirwo nginyagia ni thirikari deputy president mubunge wao honge cia KW kana ruhonge rwa KWS rukiheana ciiraniro no ni ciiraniro itari cirahinga kuona ati uhoro wigimaini na ikuno cirathi na mbere na kwiyumiria thiini wa gicigo giki kia Juja na aikari aya muthenya wa ira maruga ciigana ni ciigana angikorwo mateta mao kumatwara ofici-ini cia githirikari na honge iria cibataranitie matiraiguo kaba moe ikinya riao ria kumira bara na marathie marahinga barabara ya Thika Road gwa kahinda ge gukinya ka mathaa meri na marathararia uhoro wigimaini no kui no kiuria kiria ndina kio ni ati hihi no nginyagia a Kenya magokiraga magathie mirurungano-ini niguo mateta mao makorwo makiguo kana maria mangenda makorwo makihingirio ati thirikari ni gukorwo igitacukia makinya kana honge iria ciagiriire kuona ati giki ti gukuo kia mbere ti gikuo gia keri mweri muhituku ni twakorwo na mutumia ukuru wa miaka 52 na uria wakorirwo akirio mathaa ma rucini agithie wira na no tuiguite cases ingi nyingi hihi wonu waku ni uriku mundu gwitwo Mukuhi wa Maina Njogu na Kissinger rucini rwa muthi umenye aikari kure mwena wa Juja ni makoto maikaga gwa kahinda karaho wigimaini na ukorwo makirio ni hitici na ti undu atwabirie muthenya wa ira kana undu wabirie muthenya kana mwaka muthiru kana mwaka ucio urathirite Njogu na Kissinger no undu wa kieha Njogu na Kissinger murikania ati rungu rwa mweri umwe andu atatu nio maritwo ni hiti kure mwena wa Juja no rikana ni undu na munini wa president Rigathi Gachagua na mubunge wa kure mwena wa Juja George Koimburi makoretwo muno makiuga ati ni magoko magetha kihonia uhoro wigimaini na ndeto no kuria mwena wa Juja no ihi Njogu na mundu Kissinger ndia kotu no miario tu ati kana muigi wa Juja kugetherwo kihonekia horo wigimaini na kiria getwo kurio ni hitici na ruhonge rwa KWS ni ruhonge ruria rwakona matanya macia githaka na ruo Njogu na Kissinger ni ruthaite na rukagonderera kugitira muigi wa kure mwena wa Juja na hihi muigi wa Juja ukona kihonia atia rucini rwa muthi Njogu na Kissinger no nginyagia ruhonge rwa KWS rukorwo getha kihonia na ihenya tukiragwo ati mokaga hindiria andu makorwo magitabirwo ni hiti ino kana hitici urikene kana kaka miaka 4.5 Njogu na Kissinger karari mathaini ma thinacara hwaini ti ati ni utuku ati wa nduma ni mathaa ma thinacara hwaini koguo muigi wa Juja ni wabatara ukorwo gethero kihonia kiegamaine na hitici iria koretwo ikimagagia muno makiria na hihi no tuyure kana ni hihi ni twagikuria hiti kura githaka tondu naguo muigi Njogu wa Njogu na Kissinger ni twathire kaingi tugethiini wa cikaro ciacio no undu wa keri urikene horo egemaine na kware nyingi cikore mwena wa Juja thutha wa kware ukorwo maiga makienjo hagatungurunga nene muno na nikuo hitici ikoretwo ikihitha Njogu wa Njoroge ni ndeto ya kieha na kurora aikari aya akuria mwena wa Juja ni makaite muno ni makaite KWS yathie koiga twaririe hiti mathie kuo makoiganga gwiki atia no reke angikwira kihonia no kioneke angikorwo ni mwana wa deputy president ukario kihonia no kioneke mwana wa MP agirio kihonia no kioneke angikorwo ni mwana wa Kimani wa Matangi kana ni mwana wa Koimburi ugirio kana mwana wa director general agirio ginya KDF igiitika ku but aya ni ikaria Juja helpless na guthie maheo pole gwetererwo kuri yongi nyingi guikarange na reke ngikwithe angikorwo ni mundu wi gatu mwana wake wario no one operation
ya kweheria hiti icio mwena wa Juja uria ingikorwo. It's very unfortunate. Na ni maundu meruo muno na gwatuo kwario no kuigwa tunu uria tukuringithio haria na pole na wone family yo igitwarirwo tubeca mathia marie na hindeo mabloga MPs mabloga governor mabloga thirikari wone mekira uria mheshimiwa erutĩire useless. Ona ukigweta koguo ni ati andu acio no maratetagira makiuga ati marerirwo ni mekuheo ciringi 300 makoria kana ni cigucokia muoyo wa mwana ucio. Reke gikwire watho uria ungihitukio guku wa nyamu cia githaka ungikorwo wi watho ungihitukio angikorwo ni mwana wa mundu munene thirikari-ini wikitwo uguo no ne munyonge ana haki. It's very unfortunate. Ndu wake ha muno undu megutura manegenaga no riu tondu ni ciana cia athini irari yo ri icio itire na thina cimenyekaga cie bata gwakinya hindi ya ithurano niguo riu cionekanaga megetwo jeshi ya na arikorwo Nigeria mundu gwetoka iburi turamuona akiurwa nayo guku ni arahuthira guteithiriria andu ake kwanja ndu wake hati muoyo wa mundu Njugua Njoroge na Kisija muoyo wa mundu muoyo wa nguku na muoyo takana kau na igwe gina show kana ku muthenya wina akigirika na njira nene muno makiria ehoro ege maine na guku kwa kana kau ka murio na ugo Njugua korwo kiuga he bata atongoria makorwo makioya makinya manehenya muno makiria tondu gutire muoyo ati wina grade A na grade B kana grade C Njugua Njoroge muoyo ni muoyo na muoyo wa mundu maurite ni iguthanire muno ona kwa andu mahutitio. Alliance Thai mwahitukitie ndagika 24 wonete Macani wena miaka igana we Gwito no bebe no we Macani ndemoneire ngihituka Murang'a ni makoragio na haria kiria ndwagithia Nyahururu atire andu ni andu eri Macani athire ndi mugima mwana cio athubuki kindu kiria njikite kirerero kumanyua nie kuria gwito no bebe na boco na waru ona nie ni nguririkana Macani ndamonire ria mbere ndi form 1 tondu niguo ndacerire kuria ndaka-ini pamonire wigana ati Njugua Njoroge Macani megwitwo Murang'a ogo yana Macani hapa kwa hapa no gwitwo kianda kia Kangema ti kwa Macani no meiguru Kangema kuri mwana wa Kanyaini na muthenya wa ira munini wa president arakire na arugamia matinga ma Macani na makuri magicagurwo na arakora kamahinyi muno matigire ni makorwo makirutithia wira kiria gitwo mogaruku thiini wa sector ya Macani nugutigira murimi wa Macani ni akorwo akiguneka Njugua Njoroge ogwo akorwo kiuga kuria karema mutu na utikire Macani na kuria mwana bahatu utikire Macani Njugua Njoroge ugithie tungena murimi wa Macani kuria mwana wa Kangema okira agithie gukorwo agiuta Macani make ni ukuona murimi wa Macani na arugamia matinga wa mona ri nukarigwo no gitonga tondu menye Njugua Njoroge murimi wa Macani niwe kana direct ahau ndu wake ukona hena gap munene muno gatagati ka murimi na arugamia a matinga Njugua Njoroge wa keri ni horo wege maine na ngucio ni ikoretwo thiini wa matinga maya ukaigua arimi ni marako makinyiririo mathogora maria kana marhi maria arima matanya thokoro makiamuge kuma kwi matinga mao matirako makiamukira na ni horo wake Njugua Njoroge ukiona cucu wa miaka 75 ena ikabu giake aithi gutwa Macani na kirakorwo kiamukira Njugua Njoroge kiregetuka bonathi kabona kaigoto ono utangicenjia muturire wake na ukigwetaga uguo nie undu uri ingienda kuhutia muno ni uhoro wigimainie na miario deputy president akoragwo akiaria hindi ya campaign na ngwiciria ona guthukirwo mweke ucio wa kurehe maundu megimainie na guaranteed minimum returns no uhoro wa Macani na kahua na maundu mangi matiganite megimainie na murimi wa gicigo kia Mount Kenya atigirire ni mahinga tondu ni undu waragia very passionate akiuga mugikuwa cokerio gitio kiria gigiake na murimi wa Macani ati agithie nginyagia bengi akiuma ho ni mundu wina indo ciake atararira na gutinda ati akihoya uteithio na tondu ni ahetwo wigiririki ucio gwa kahinda gaka ni president ena kibarua kiritu muno na gia gutigirira ati passion iri ari nayo igimainie na urimi wa Macani na kahua murimi ni ahota kuona maumirira na thithino yake ni araguneka kumana nayo wagera gacira karia ngwendaga kugera tondu akirire akiuga nimepewa kazi mara tatu majani chai kahawa iria na maziwa so
Ithue tondu ndirarorire akaite muno na ni wega ni aranegenia atongoria KTDA kuhinyiriria murimi. Ithue tuwe ati kiuria kia macani otho na ndire na gitina ona kimwe. Deputy President, kazi yako ni ngapi ulipatiwa na rais? 3. Majani chai, kahawa na maziwa. Koguo mundu wothe urageria na tugakuiga kabiro-ine ona tukiuga mulima ishikani na maumere wa mulima tugakuiga kabiro-ine ni undu wa majani chai, kahawa na maziwa. Ciakorwo ni ciukirite wega tuge tarorai mutongoria twakorwo kuhotomete pio pio tukoiga ai hiyo kazi 3 imeenda chini, hata wewe enda nayo tondu ariri na ndoiga uguo ni undu wake ni gwenda gutindika Deputy President no akorwo na mihinga oria hitukaga na aria marageria kumuhinga oro-ini wigie campaign ahituke na cartels ici ciothe na bara yake in fact ikorwo iri nene muno kahua macani na iria ni no guigiu na tondu internet ndiriganagirwo ni ugire ingikahingia macio 3 niona no tuinuke na Mama Dorcas tuthie tuikauruke Mathira na Njogu na Kisija. Bwana asifiwe sana kwa hiyo. Gibarua kiu kia munini wa president ni gibarua kirito na ungithikire munimi wa kahua ndagika ino akiaria akiringithania mari mera kura kiamukira ma kilo ya kahua ni ukwira hena thina munene muno makiria. Koguo oguo wakoro kiuga muna Kisija horo maine kuiga kabiro-ini muru tako Deputy President ena kirino kinene na ndarikia maitho Njogu wa Njoroge ndumira mionaga ni ndiramiona mbere yakwa na aikahingia macio Njogu wa Njoroge no akorwo nake ni akorwo askwete handu ahi muno horo gemere ngino horo akiuteti ni akimenyerere ndakerwo ni andu atiriri ndire muge muno no kai ndire kerimu ndukana twirire guori ona uhoro wigi macani ri kama na iria nduragi wega ndukwira mukuhe ugikaigua twakwira turi ahutu Ogo Deputy President Peter na kila mtu ambaye akageria gukorwo akigiria andu matikana kwira ciugo icio herago no retreat no sarenda ni guthie na maundu na maigana ni matatu ni iria kahua na macani Inyoto.